kirumaniririo ni kiria maugite ati ni guthunduritwo njama ya kumahamurithia na macoke matwarwo kundu kungi na kuria maritafanagiria biashara ciao guku ibanda ciao ikiheo arata acio aria marakorwo magithundura njama ino. Riu mataririe ati matirahingura duka ciao ona thenge ya atongoria kumoria macokererie makiuga no muhaka kionye kia undu uyu kioneke. Hamaritwa njitagwo Njoki wa Gicuri ndi muruti wa biashara guku Uhuru market block A na ni tukoretwo guku for many years na ni tukenete ni haria tukinyite but of late ni twikite agutirikwo ni county government ni tondu ni marekire undu tutangirecirie magika magaturehera containers utuko na nicio itumite tukorwo twi guku nja ihinda riri. Makwa njitagwo Alice Wairimu na ndi mufanyi biashara guku thoko ya Uhuru market na ni njikarite guku thoko muno ya Uhuru market turi ahuri biashara me thayo na twendete thayo no riu ni hakinyite handu tugoka kuingirirwo ni andu marenda gwiteithia o enyewe makariganirwo ati tigukiga kwa andu a Uhuru market makoragwo makigite ni thayo makoragwo makienda thayo nigetha ona ngumo ya thoko ya Uhuru market iguikanage na customers magoka. Riu ni tureheirwo containers guku containers cina interest ya mundu binafsi na container icio ciroka kuigwo mirango-ini ya thoko iria tuturaga tuhuragira biashara. Maritwa njitagwo King'ori wa Githaiga no ndu uria ndingienda kuga nie hana ta memba wa guku thoko ni ndarakario muno ni anene cia thirikari mauma haha acio moka mauga magwika uria marenda ithuĩ ni ithuĩ tumarihaga igoti na matiratuthikiriria. Undu wa mbere ni mambe mathikiriria andu aria marihaga igoti tondu tutingihota guikaraga uria marenda ni magokaga tukamera uria turenda no ti uria tureka atia tondu ithuĩ ni ithuĩ tumarihaga. Haya, gogenete aikari aria maikaraga hakuhĩ na rũĩ rwa Tana ni moritio